Kĩrarĩ gĩcanjama hĩndĩ ĩrĩa David Kamau wa ũkũrũ wa mĩaka 71 areyumĩririe mathaa manini tu thutha wa mũtumia wake kũhurũkio, thengia wake gũkorwo nĩwe ũrarĩ na marũa ma gũthikwo kwa mũtumia wake. Ilikuwa iko mtu ati alipigwa risasi, mtu ya biashara, na ikawa tuko pamoja kwa vile walikuwa wanakimbia, ikawa kama suspect, na kwa hivyo badala ya kuja upande huu tulienda upande ya Nyakianga. Kamau aroigire aragire gwĩkinyia mathiko-inĩ ma mũtumia wake tondũ nĩanyitĩtwo nĩ maabitha a borithi. Aroiga maabitha a borithi mamũnyitire erekeire gĩcagi-inĩ kwao Gaturi kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũtumia wake athikagwo atĩ tondũ borithi mamwĩkũĩire arĩ ũmwe wa arĩa marathire na makĩũraga mwonjoria ũmwe mũciĩ-inĩ wa Kĩrĩa-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Jana tulikuwa na huzuni, leo tuko na furaha. Hata kama hata ingawa bado huzuni ya mama yetu tuko naye, leo tuna furaha, maana tulikuwa na huzuni tukifikia tutapata ripoti gani. Mwĩrĩ wa mũtumia wa Kamau warutirwo mocarĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Nyĩrĩ thutha wa andũ a nyũmba yake kuoya mwĩhĩtwa mbere ya mũcirithanio ũmwe igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ. Kamau maraikaranĩtie na mũtumia wake kwa ihinda rĩa mĩaka 50. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.